Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 20 mweri wa mbere wa mwaka wa 2025. Nĩ tũkwarĩrĩirie mohoro matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kuma kũrĩ ũrigiti, maũndũ makonainie na njanjo ya mahiũ, o hamwe na maũndũ matiganĩte marathiĩ na mbere kwĩgariũra. Tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mohoro. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria na ciĩgiĩ ũrigiti, mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ ũthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia, mwahu ũmwe wa arwaru makiuga matiragunĩka naguo. Nĩ tũcemanĩtie na arwaru mwena wa Laikipia arĩa marauga ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩũtetera na njĩra nene no marathiĩ na mbere na kũgirĩka. Gĩthui wa Wairimũ no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Nanyukie tũratũngana na Florence Gathigia ũrĩa wagĩire na mũtino wa barabara mĩaka 2 mĩhĩtũku na no gũkaya arakaya akiuga mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ahũthagĩra ũtungata wa kandi ya NHIF gwetha ũrigitani, rĩu arahũthĩra mbeca nĩguo kũrigitwo nĩ amu mũbango wa SHA ndũramũteithia ta ũrĩa atanyĩte. Tene rĩrĩa ndathiaga na NHIF nĩ yathondekaga ngeka operation, ngathiĩ therapy na ngathondekwo, no thaa ici wathiĩ gũthondekwo nayo ĩramba gũgwĩtia 3,000 nĩkĩo thondekwo. Mũingĩ wa Nanyukie naguo no ũrarakĩtwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũbango ũyũ, makiuga nĩ wateng'eririo mũno ũguo mahĩtia maingĩ marakomera arwaru. Na kĩũria gĩkĩ kĩa mĩtambo nĩ ĩgwĩte gũtirĩ handũ gĩtarerwo, handũ othe marerwo nĩ ngũu nĩ ngũu nĩ ngũu. Ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũyũ, nyamũ ĩno tũrerwo ĩrarora indo iria wĩnacio. Wewe kwa mũhiano wĩna tukutuku nĩ ya rũni kana ngari nĩ ya thirĩ, nyamũ ĩno ĩgakũgathĩka ciringi 1,000 ũrĩhage. Mũndũ wa boda arokire arakoba karũni aragũrĩrwo boda, marora harĩa mĩtambo-inĩ makona mũndũ wa boda ena kibikibi, no mũndũ ũcio rĩ nĩ thirĩ akobete. Handũ ha kũrĩhio ciringi 300 ũrĩa erĩtwo campaign tũgĩka, agetio ciringi 800 na ndarĩ mũtumia ongereire, mũtumia no ũrĩa ũmwe na kana kamwe. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Umande Daniel Mugweru ũrĩa ugĩte kũrĩ na mahĩtia mũtarĩre-inĩ wa mathabu ma gũkũrana kĩrĩa andũ marĩrĩhagio o mweri. Tũraigua ithuĩ nĩ iratũhinyĩrĩria mũno tondũ mĩgũnda twĩnayo, twĩna maĩ, twĩna thitima, nyũmba mũthuri akĩte hingo ĩrĩa rĩrĩa kahũa karĩ kega rĩu nĩ gathũkire, rĩu arĩhagio goro tondũ wa nyũmba akĩte mĩaka 40 mĩthiru. Na koguo tũrauga atĩrĩ, gĩthimi kĩu rĩ kĩrorwo na kĩrorwo rĩngĩ. Mũndũ akorwo na nyũmba ya ihiga no ndarĩ nginya gĩa kũrĩa, ũngĩ akorwo na ng'ombe 2,000 akeyakiria kanyũmba ka ndoro hau atĩ nĩ manyata. Aikari aya morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrũnga mahĩtia maya kana yambe ĩcokie ũrĩa wa NHIF nĩguo mĩtangĩko ĩno ĩthire. Nyamũ ĩno wa mbere tũrauga yambe ĩthire completely, SHA gũkorwo gũtarĩ, tũcoke harĩa NHIF tondũ nyamũ ĩno nĩ tuonete ithuĩ ndĩrĩ tũteithia. Kuga SHA nĩ thĩna mũtheri, SHA nĩ ĩthire, reke tũcokerio NHIF ĩrĩa yatũteithagia na ĩgatũma nĩ twaikaraga wega hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengio Gĩthui wa Wairimũ nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũkĩrora kũrĩa magoti-inĩ, Salome Wanjirũ mũirĩtu ũrĩa ũrekwĩrwo gũtheca na kahiũ na kũraga mwendwa wake Conrad Nyambuto nĩ arĩkĩtie gũthitangwo na njũragano igoti-inĩ rĩa Thika. Ona gũtuĩka nĩ akanĩte thitango ĩno, Wanjirũ athitangĩtwo na mahĩtia ma gũtheca Nyambuto maita 27 na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kamaki Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu mweri mũhĩtũku. Thutha wa gũkana thitango ĩno mbere ya mũcirithania Florence Mushemi, Wanjirũ nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 300,000 agĩtanywo ambe ahone nĩguo acoke ahingĩrwo njera-inĩ ya Lang'ata. It is appropriate that the accused person undergoes the best at urgent treatment and also regular reviews this early stage of injuries. And for these reasons, I hereby order that the accused be released on board of 300,000 for purpose of treatment for a period of 30 days. Considering that last week on 17th, she was not able to take plea because the judge was not around. However, today she was presented to court. We made an application for the accused person to be released on bail. And we had some medical notes from the doctor, where the doctor noted that she had some severe wounds in both her hands, and that one of the hands was almost falling off. We did implore upon the court to release the accused person on bond. Na rĩu tukĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti, atongoria a kanitha kuma kaunti ya Bungoma nĩ morĩtie ateti gwĩthema na mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Marĩtie kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ ateti mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na kuonekana ta ĩngĩrehe mbara na ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ. Wanjikũ wa Mwĩhaki no ũratarĩria makĩria. Makiaria kanitha-inĩ wa ACK taũni-inĩ ya Bungoma, atongoria aya matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK diocese-inĩ ya Bungoma George Mechumo nĩ mamenereirie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ateti mbere ya mũingĩ, makiuga no ĩcũngĩre ngũĩ. Namna tulivyoona rais mstaafu akizungumza kuwa ya kwamba vijana wajitokeze na kupigania haki yao, mimi ninataka tu kuamini kuwa ya kwamba hakukuwa akiwaambia washike mawe ama washike silaha waweze kupigana na wananchi wengine, maana wananchi wa Kenya sio katika eneo moja la Kenya, wananchi wa Kenya ni Kenya mzima. Na ninaamini kuwa ya kwamba vijana wana uwezo na wana nguvu na wamesoma, wanaweza kutumika vizuri sana kwa ujenzi wa taifa, maendeleo ya taifa. Maana sisi tuko leo hii, lakini kesho taifa hili ni lao. Kwa hivyo taifa hili likiharibikia mikononi mwetu, basi watakaoumia sana sio sisi tulio wazee, lakini ni vijana na vizazi ambavyo vitafuata. Marauga ateti nĩ marokanĩrĩra na mĩario na gũcũngĩra ona mũingĩ kũhahũka. Taifa hili likiharibikia mikononi mwetu, basi watakaoumia sana sio sisi tulio wazee, lakini ni vijana na vizazi ambavyo vitafuata. Oho nĩ morĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria na njĩra ya ũigĩrĩrĩki gũkũ magĩkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Vijana wetu tunawashukuru sana kwa sababu wameweza kusoma na kuweza kuendeleza sana katika maneno ya social media, lakini tunawaomba ya kwamba wakaweze kutumia hiyo social media positively kuendeleza maisha yao, lakini sio kutumia negatively na kuweza kuumiza watu wengine. Our stand is that we don't support abduction. We need to have a neutral platform where those that are being abducted and those who are abducting to come together to reason. As a church, we believe in reasoning. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Thengio Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ atandatũ nĩ makuĩte rũcinĩ rwa gũkia ũmũthĩ mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Nyambo Hanse gĩcigo-inĩ gĩa Kuria kaunti-inĩ ya Migori. Mũtino ũcio ũhanĩkire thutha wa rori ĩgũkuĩte mbembe gũte mwerekera na kũringa arĩa mauma mũkĩra-inĩ wa barabara. Aikari nĩ morĩtie thirikari ĩkĩre mĩhĩnga kana bumps harĩa mũtino ũcio ũhanĩkire ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthema na mĩtino makĩria. Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũratarĩria makĩria. Kũrokire mĩhang'o ya kũgeria kũhonokia arĩa makuruhanirio mũtino-inĩ ũcio itũũra-inĩ rĩa Nyambo Hanse kaunti-inĩ ya Migori. Kũrerĩkana rori ĩgũkuĩte mbembe ĩrĩa ĩgũthiaga na thibindi nene ĩteire mwerekera na kũringa andũ a nduthi arĩa mekũroka gũkua athii. Anake atatũ na atumia atatũ nĩo makuire mũtino-inĩ ũcio, amwe marĩ arutani arĩa mekũrokaga wĩra rũcinĩ. Brake ili fail na wakabati mbaya ikawagonga kwenye barabara ya barabara inayobanika ya Nyametembe. Ghafla binifu ajali imebainika kwa vifo vya watu 6, vijana 2, vijana 3 na wanawake 3. The accident has made us to be very, very sad. We have lost 2 teachers with some brothers wenye walikuwa kwa pikipiki. Aikari itũũra rĩrĩ nĩ maratetia mwene kandarathi ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩaka barabara ĩno no akĩaga kũmĩkĩra bumps cia kũnyihia thibindi ya ngari. Ilikuwa naomba serikali tusaidie kuweka bumps kwa hii barabara. Tumepoteza Madam Lucy, Madam Dorcas na wengineo. Nilikuwa naomba tafadhali sana, hata kama ni kuweka flyover watuwekee. Ni pigo kubwa kwa jamii, tunaumia sana. Sijui mapengo yao wataziba nani jamani. Serikali mtuwekee mabamsi hapa. Kindly the contractors mwenye alifanya hii barabara alitengeneza, ina maana haku hajaimaliza. Tulikuwa tunaomba kuja imalize, kwa sababu hapa kwa hii daraja magari zinabishana vibaya. Tungependa serikali tuwekee hapa pamsi juu ya kuzuia watoto wetu wanaumia hapa, watu wetu wanaumia hapa, watu wetu wanapata hajari hapa juu ya pamsi yenye haiko hapa. Tungeomba serikali tuwekee hapa pamsi isaidie watoto wetu na walimu wetu na watu wetu wote. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Migori. Andũ 3,000 nĩ makuaga o mwaka bũrũri-inĩ kumana na mĩtino ya barabara kũringana na rũhonge rwa NTSA. Ahũthĩri a barabara makĩũrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩa marahũthĩra barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki nĩ riboti ĩyo. Kĩama kĩa arigitani gĩa KUSO nĩ kiugĩte arigiti nĩ marambĩrĩria mũgomo kuma thaa 6 cia ũtukũ wa tarĩki 20. Maugĩte maratabania mũgomo ũcio thutha wa thirikari kwaga kũmakuruhania mũbango-inĩ wa SHA o hamwe na kwaga kũhingia ũiguano wao wa mwaka mũhĩtũku na thirikari wa gũcoka wĩra. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. And you know, sometimes it is baffling how some issues that were so harmonious and smooth, and especially under this regime, they are becoming issues that we have to find ourselves on the streets fighting for. I must say, we are where we are because this is the making of the government. It is the making of the government because the issues that we are highlighting are historical in nature. There's no one who can understand, for instance, why should we negotiate a CBA for close to 7 years, and yet a CBA has a life cycle of just 4 years. So meaning, we are completing 2 cycles without a CBA. Tumekuwa na mama yetu, ametulea, ametunyonyesha, mpaka mahali ambapo tumefika. Na mama yetu ni Clinical Officers Council. Na hii imepewa ruhusa ya kuweza kuregister institutions. Lakini ile sababu ambayo hizi institutions haziwi empaneled ndilo jambo ambalo limetufikisha hapa leo. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ama Ministry of Health na the Social Health Authority iruhusu ama empanel zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na Clinical Officers Council. Kwa sababu hii ndio bodi ambayo inaturepresent. Na mwiroreri mũgomo ũcio wanjĩrĩirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na no ũrathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwambĩrĩria mũbango wa kũmba ikundi cia SACCO matũũra-inĩ na ma wadi ciothe cia kaunti ĩyo. Rĩu amemba ikundi ici nĩ manjĩtie kwamũkĩra mathomo ma kwĩramata. Kũringana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ, ikundi ici ciothe 20 igũkorwo ikĩanjia SACCO iria irĩhũraga arĩmi aya njeki. Waigũrũ akiuga ona thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrĩmahũraga njeki. Boni Wathuku no ũratarĩria makĩria. Nĩ ikundi cia arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na iria igomanĩte na nĩguo kwamũkĩra mathomo megiĩ kũramata ikundi cia SACCO na iria cianjĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga wadi-inĩ ciothe 20. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ ikundi ciothe 20 igĩkorwo ikĩanjia SACCO na iria irĩhũraga arĩmi njeki na kũrĩa thirikari yake ĩkũmahũra njeki nginyagia cierũgamie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. We are also supporting them in payment of 1 year rent for their offices, and we will be paying 1 year salary for a bookkeeper who has already been recruited and trained. Na kũringana na CC wa ũrĩmi John Gachara, itemi inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ magĩa na mathomo ma insurance na marĩa marĩmateithagĩrĩria gũthaitĩra rĩrĩa matũngwo nĩ mogwati SACCO-inĩ ici. SACCO ici nĩ cihotete gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩmi na no cirakũra. He imwe ũraigua cina andũ 400, hena imwe cina andũ 500, hena imwe cina arĩmi makĩria 600. No ũmũthĩ tuma na gĩthomo gĩa gũthiĩ na mbere kũmahe ũgĩ wa gũtwarithia biacara ĩno yao. Tunyitanĩire na partner ici itũ mahotire gũka twanyitanĩra nao tũmathomithie kũhusu kĩndũ twĩtaga insurance ya mbia cia arĩmi, nĩgetha ũndũ wothe ũngiumĩra mbia cia arĩmi citikũra na nĩmekũhota kũmenya njĩra njega cia gũthiĩ na mbere kuonjorithia mbia ici cia arĩmi nigetha cihote kũmateithia ona makĩria. Arĩmi makiuga atĩ mathomo maya nĩmateithĩrĩirie ikundi ici na njĩra nene, kuona atĩ nĩmarahota kũgũra indo ta bataraitha oro hamwe na mbegũ iria iramateithĩrĩria harĩ kũhũra njeki ũrĩmi. So far so nĩ tũrenda rĩu nĩ ũndũ wa iria tũrabetwe mbere nĩ tũreterera matching grant ĩrĩa tũretwe nĩ tũkũheo nĩguo memba maitũ to tũna ingĩ, we have over 550, turenda magie mbeca icio na mbeca icio imateithie, especially mavinda maya riũa rĩarĩte. Nĩ maroka makoya mbeca icio, makathi makagũra fertilizer na makagũra mbegũ nĩguo mabande, nĩguo magie maciaro mega kuma mĩgũnda-inĩ yao. Twambĩrĩirie nginya kũheana maloans na currently Mutira Wings Sacco nĩ tũhotete kũheana maloans makĩria ya mirioni 2, na nĩ tũracũthĩrĩria, we are looking forward gũkorwo tũkĩheana even makĩria kũringana na ũrĩa tũngĩteithĩka na funds kuma thĩinĩ wa county. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ Boni nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Kĩrĩnyaga rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa nao arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado, thutha wa kũregana na ikinya rĩa thirikari rĩa gũtheca njanjo mahiũ mao, rĩu nĩ monekete gũcenjia mũrũgamo wao na kuga nĩ magwĩtĩkĩra ithecwo. Marĩtie thutha wa mũcemanio wa gũthomithio bata wa njanjo ĩno itũũra-inĩ rĩa Kĩmana, makiuga matirataũkĩtwo wega ũrĩa njanjo ĩno ĩrarutaga wĩra na bata wayo. Njenga wa Wambui nĩwe ũratarĩria makĩria. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wayo wa kwambĩrĩria gũtheca mahiũ mirioni 50 njanjo, nĩ ikinya rĩamũkĩririe ũregani mũnene makĩria kuma kũrĩ arĩithia kaunti ya Kajiado, arĩa rĩu monekete gũcenjia mũrũgamo wao. Tulikuwa tunakataa kwa sababu nishaelezwa vibaya na tunaona sasa ni kitu ingine inatoka mbali. Tulikuwa tunakataa, lakini kutoka saa hii tumekubali. Kama wametupatia chanjo, tunaipokea kabisa kwa sababu chanjo ni muhimu kwa ng'ombe. Tulikuwa tukipata kwamba watu wengi wanasema kwamba ng'ombe sidungwe, lakini shida ni kwamba watu hawakuwa wamepata training. I've been very concerned about the misinformation that has been passed around relating to the vaccination program. They were keen to understand which are these diseases, why now, and also keen to know how we are going to undertake this program. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa mamũkĩrĩte mathomo megiĩ bata wa njanjo ĩyo, arĩithia a mahiũ kuma Kĩmana, Kajiado ya mũhuro, nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie macenjie mũrũgamo ũcio. Tuambie ng'ombe tano zimedungwa, faida imeongeza kilo 10, nyama imenunuliwa saizi gani? Watu wanataka benchmarking. Wamekuja kuelewa ya kwamba dawa ni ile ile na source ya dawa ni ile ile, kwa sababu tumekuwa pia tukifanya tu chanjo ya hiyo FMD na PPR hapo awali. Kwa hivyo si kitu mpya. Tumejaribu kuwahamasisha na wameelewa. Kitu anahitaji sasa ni uhamasisho zaidi. Oho nĩ morĩtie thirikari ndĩgatigithie mũtaratara wa gũthomithia arĩmi mawega ma njanjo ĩyo, amu ĩyo noyo njĩra ya gũtheria kũrĩa matataũkĩtwo wega ũhoro megiĩ. Ile tunakataa ni ng'ombe zetu kutumika kama lab test. Mtu anataka kutest ng'ombe, anawekea dawa na baadaye aseme kuna ugonjwa ya ng'ombe, aanze kucharge venye alitufanyia kwa COVID. Hiyo ndo jamii wa Masai wamesema atutumiwa kwanza, na wameamua hivi tupelekwe kwanza sehemu zingine. Gĩikaro kĩu nĩ kĩmwe kĩa iria iratabanio nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũihũria ciũria iria arĩmi menacio ciĩgiĩ njanjo ĩyo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũregani mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengi Njenga nĩ riboti ĩyo. Nakĩo gĩkundi kĩa andũ ethĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ministry ya ũgitĩri rĩa kũramata wĩyathi wa nenda cia ũkinyanĩria. Maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotomia ihoto cia wĩyaria. Marĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wao na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Jeremiah Kioni mwena wa Kabati Murang'a, kũrĩa makwaragĩrĩria njĩra cia kwĩyandĩkithia na kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ. Tukĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩgerera, na hĩndĩ ĩrĩa party leader araririe ũhoro wa Gen Z matuĩke a kumĩra na gũ take over, tũraiga tũkwambĩrĩria na kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee gũtigĩrĩra andũ arĩa othe maimĩte thĩinĩ wa kĩama gitũ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tũkĩringa thĩinĩ wa March tũcereirwo mũno nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, tondũ timu ĩno nĩ nene na nĩ willing na nĩ andũ maramenya atĩ nĩ andũ mahinyĩrĩirio na nĩ andũ mahatĩkĩtwo mũno nĩ thirikari. Andũ aya anini mamenye gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga na njĩra hũthũ. No nginya marũĩrĩre gĩthomo nĩ marakinyĩte kũrĩhĩrwo gĩothe. Ũhoro wa ũrigitani, thibitarĩ irakoragwo na ndawa, andũ nĩ marathiaga thibitarĩ na magekwo dialysis, cancer andũ nĩ marekagwo kimo gũtarĩ kũrĩha. Maũndũ macio nĩ meheretio mothe nĩ Ruto, na aya nĩo makũrũĩrĩra ndeto ĩyo. Ũndũ ingiuga ta mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ social media ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, it's the only platform tuonaga no tũhote gũkinyĩra a massive number, na gũkorwo makĩrehe mikakati ĩyo yothe ya kũgeria kũtũ restrict social media. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ free, mũndũ akaruta opinion yake. Actually, mbeũ njĩthĩ makĩ criticize government, tũtira ma criticize ta individuals, tũrama criticize ta the government na wĩra ũrĩa mararuta, tondũ tũraigua twĩ ta mbeũ njĩthĩ kwĩ maũndũ matarathiĩ wega na nĩ tũrahinyĩrĩrio. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba kũmũka o hanini tũndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho, na tũgĩthiĩ na mbere, mũteithĩrĩria wa mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi, nĩwe mũthikabu Simon Peter Kimomoe, nĩorĩtie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũtigithio na Kenya arĩa monekana na mahĩtia makahĩtũkĩra kũrĩ watho. Woni wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ etĩkia a kanitha ũyũ, arĩa onao macakaĩte kũguoyohio kwa andũ ethĩ arĩa mahoete ita ikinya kuoywo nĩ thirikari. Aningige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Tigĩre mũndũ waku nĩ atuĩka smart. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra athuri erũ kĩũngano-inĩ kĩa ndundu ya athuri a kanitha wa Gatoreki gĩa CMA mwena wa Murera Juja, mũthikabu Simon Peter Kamomoe augĩte ciĩko cia ũnyitani mĩgwate nĩ hĩtũke nĩ mahinda, na ithenya rĩrĩa endekithĩtie nĩ arĩa manyitĩkana na mahĩtia makaherithio kũringana na watho. Mũthikabu Kamomoe orĩtie andũ ethĩ matikagũagũe harĩ kũruta thirikari mahĩtia na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, akiuga mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maumanĩte na kũhotoma kwa ũkũria wa bũrũri. Vile mambo inaendelea katika nchi yetu, watu wa Kenya wengi wanakosa nini? Matumaini. Na kwa nini tunakosa matumaini? Unaona watu wanateseka, hata watu wakihizi mipango sasa, sijui zilipangwa za nini, za hospitali, watu wanakufa na wanateseka. Ndio maana watu wanakosa nini? Matumaini. Uangalie hali ya uchumi, watu, vijana wetu hata kama hatutaki, of course they get involved in the immoral activities. No, that is not right. But lazima wakuwe, we have to treat them mpaka wawe na matumaini. Because kama hawana kazi, hawana nini, hawana chochote. Na vijana wetu tunaomba sana that you also remain very hard working. Na mwongozo wenu wa maisha awe ni Kristo. Arũmĩrĩri a kanitha ũcio magĩkindĩra mũrũgamo ũyũ, kũrĩa maugĩte makinya maya nĩ magwĩkĩra mũingĩ hahũ na kũũria watho ũrũmĩrĩrwo harĩ kũherithia Akenya arĩa mahĩtia. Nĩ ta mũthuri na ta bamĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrekĩra andũ magakorwo mena fear mũtũrĩre-inĩ, tondũ ndũngĩhota kũ express yourself kĩndũ, na ti ũndũ mwega, tondũ kwĩna freedom of expression, mũndũ nĩendekanĩire akauga ũrĩa endekanĩire ageka. Koguo niĩ hakwa ndirona ũndũ mwega na nĩ ũndũ wĩ against nginya constitution. Tunawalea watoto wetu waajibike katika matendo yao, katika maneno yao, katika mambo yote ambayo wanayofanya. Na pia kwa serikali, nataka niseme ya kwamba sio vizuri kutekeleza sheria kama vile wanafanya kwa kuteka nyara watoto wetu. Koguo ingiuga ma take the right channels, magabuata igoti, mundu akaheo macanti angikorwo ni ahĩtĩtie akĩohwo, angĩkorwo ndahĩtĩtie, no ti wega ũguo mũno, ti wega. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Anigige nĩ riboti. Mũmbunge wa Ndĩa George Kariuki nĩateteire ikinya rĩa rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC nĩ ũndũ wa gũkorwo rũgĩthamia arutani kuma mwena ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mbathi thukuru-inĩ wa sekondari wa Sagana, Kariuki augĩte mũrutani mũnene wa Baricho nĩ arĩkĩtie gũthamio nginyagia Mang'u, kũrĩa augĩte arutani arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria thukuru ũyũ makoretwo magĩthamio o rĩrĩa mathukuru maya meka wega. Augĩte matigwĩtĩkĩra arutani matarĩ na maumĩrĩra mega. Mũgiria ũcio nĩ wĩra wanyu, akorwo no nginya mũmweherie mũtũrehere mwarimu wĩna performance ya igũrũ nĩgetha thukuru ĩyo ĩthiĩ na mbere ndĩgathiĩ thĩ. Njuge Baricho Boys ti training ground ya principal, eka wega agatwarwo kũndũ kũngĩ. Ciana iria ciĩ gũkũ Ndia ciĩ gũkũ Baricho, na iria iroka gũkũ nĩ irauma bũrũri wothe, irauma bũrũri-inĩ witũ wothe, irauma kona ciothe cia Kenya. Ũguo nĩ tũkwenda akorwo mwarimũ ũcio nĩ egũthiĩ, tũheo mwarimũ wĩna kiwango kana wĩna results ikũhota harĩa arĩ ũmũthĩ, harĩa kuma aume handũ aperformete wega. Tũheo a performing teacher, tũtikwenda a non performer, na twaheo non performer tũtigwĩtĩkĩra. Tũheo mwarimu mini yake ĩ igũrũ biũ. Tũrĩ icio ciĩgiĩ gĩthomo, gĩkundi kĩa athomi kuma rũrĩrĩ rwa Turkana arĩa maikara kaunti-inĩ ya Samburu nĩ makũmithĩtie ngero cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩtabanio mwena ũcio, makiuga nĩ irathararia mĩhang'o ya kwĩiguithania ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena ũcio. Athomi aya marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũigĩrĩra itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa aikari a gĩcigo kĩu, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu, gĩkundi kĩa athomi kuma rũrĩrĩ rwa Turkana arĩa maikaraga mwena wa Samburu nĩ makomithĩtie ngero ici makiuga nĩ iraiga aikari na hahũ. Bandits kutoka Turkana ndio walivamia ng'ombe wa Samburu na Wasamburu watatu walikufa. Sisi kama professionals tuko hapa, tunataka tuwe associated na mambo ya peace. Tuna condemn with the strongest term possible what happened. Tuna condemn. It is unfortunate we lost lives. Today marks the beginning of a journey of peace among ourselves, and we are going to be agents of peace. We are also part and parcel of Samburu County. Whether we are minority or not, we should be respected as a community. Oho maugĩte ngero ici no irararia mĩhang'o ya kũhunjia thayũ na ũiguano o ũndũ ũmwe na kũiguithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ngero cia thikũ 5 hĩtũku iria ciatigire andũ 3 moragĩtwo na rũũru rwa mahiũ rũkaiywo, gũkũ ngero ici ikĩonekana gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mwaria wa athomi aya Ernest na Ndome marĩ na angĩ marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na ekinaĩ aya nĩguo thayũ ũcokererie. Our message to the government, national government, will pursue those bandits, will make sure those bandits are gotten, they are zeroed on, wawe let them face the court of the justice, na hiyo mali yote yenye imeenda iwe recovered, ipelekwe kwa wale the aggrieved wenye mali zilienda. Yale mambo yametendeka pale tu, sisi kama akina mama tunasikia uchungu. Tunasema pole kwa hizo familia. Vijana wetu, tafadhali msikuwe wa haraka kuchukua hatua, maana kuna sheria na hiyo mbuzi pia ilikuwa inafaa ifuatwe kisheria. Tuko na machief, tuko na administration ambao wanadili na hiyo kazi. Oho maugĩte ngero ici itumĩte matũra maingĩ ma kaunti ya Samburu kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata, gũkũ mũingĩ ũgĩikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ hamwe na Tum, Marti, Pura, Longewan, Robungare, Chadi na Lormorok. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti ya Samburu, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi nĩ riboti. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩ akũmithĩtie mũbango wa thirikari ũrĩa augĩte nĩ wa kũrirũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩguo wagagie aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mahorerie marũrũ ma ũteti wa mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua. Ngunjiri augĩte nĩ kĩeha kuona gĩkundi kĩu gĩkĩarahũrwo nĩ mũtongoria wakĩo wa tene Maina Njenga ũrĩa arauga rĩu araheo ũgitĩri nĩ thirikari. Akĩmũkũmithia na gũtongoria nyanake gũthararia mahoya ma mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Nyeri. Maina Njenga wĩ Mũgĩkũyũ gathirange piũ we andũ a nyũmba yanyu makĩhũrwo tuĩke nĩwe ũgũtũmĩrwo kũmahũra tondũ wĩna escort ũhetwo ũkamĩka statement ya andũ arĩa escort yarĩa ya Gachagua atĩ nĩwe wĩnayo rĩu. Those statement Maina, let me tell you, you are going in the wrong direction. That I can tell you. Ũrathiĩ kũũria Dorcas Bishop kanitha agĩthoma na aria kiugo kĩa Ngai gĩa gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ gĩa kũhoya kĩrathimo kũrĩ andũ othe, ũthiĩ na ngari na escort ya kĩrĩa ya borithi ũka paralyze mahoya. Let me tell you, he ngo arĩkinya Ngai oke ategũtũmana. Rĩrĩa wahutia kanitha na wambĩrĩria kũhũra andũ a Ngai, mũndũ wa Ngai anointed kũhunjia kiugo gĩake. Dorcas nĩ akoretwo na call ya gũcokanĩrĩria andũ na kũhoya. Maina Njenga gũthiĩ kũhĩtia. What is it for? Nake gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩahinyĩrĩirie thirikari ĩhanyũkie kũrekereria kwa anake ana arĩa manyitirwo mĩgwate mwena wa Mlolongo kuma o mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Mary Mount Daystar, Wavinya augĩte bamĩrĩ cia nacio nĩ ihĩtũkĩire moritũ na makĩria mahinda-inĩ ma makĩria ma mĩeri 2 kuma rĩrĩa acio manyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Rĩu aroria thirikari ĩhorerie ngoro cia andũ a bamĩrĩ ciao na njĩra ya kũmarekereria endwa ao. Oho gavana ũcio augĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria kũhunjia mĩario ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki matakũhũthĩra irumi gũkinyia ndũmĩrĩri ciao. Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Si ndio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mnakosewa mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Si ndio? And if we do that, then there will not be problem. Hapa kwangu mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza, tafadhali hawa watoto waachiliwe. Na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 yeye inamshtua hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia let us behave ourselves. Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi? Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do. Thengia ya moritũ marĩa magũmĩire ene biacara itiganĩte bũrũri-inĩ o hamwe na Nairobi. Gavana wa kaunti ya Nairobi rĩu athĩte ene nyũmba Nairobi gatagatĩ makorwo makĩaka nyũmba ciao rangi mwerũ thĩinĩ wa thikũ 90 ciũkĩte. Sakaja akĩaria mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kiumia mwena wa Buruburu augĩte thengia wa kũhaka rangi no nginyagia ene nyũmba ici magathĩke kamera cia ũgitĩri nyũmba-inĩ ciao, akiuga ũyũ nĩguo watho wa waki Nairobi, na akiuga watho ũyũ ũranjirie kũruta wĩra kiumia gĩkĩ. Wale wote ambao wako na buildings kwa CBD, tunatoa circular kesho. All those buildings must be painted in 90 days. In 90 days we must have a fresh coat of paint. So all in all what we are saying is let us be responsible citizens. Tuwe watu ambao ni watu wa kuwajibika. Na tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti itũ ya mwanya kiumia gĩkĩ kũrĩa thutha wa mũhuhu kuma kũrĩ atongoria amwe atĩ kwaya gũkorwo kwĩna njama ya kũnyihanyihia bajeti ya waki wa barabara cia Mau Mau nĩguo mbeca icio ikorwo igĩaka barabara kaunti-inĩ ingĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũtumũrĩte hahũ na matũkũya na makĩria kũrĩa barabara ici iratanyĩtwo ikorwo kũrĩa itiganĩirio. Kaunti cia Murang'a, Kiambu hamwe na Nyandarua nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ kũrũgama kwa waki wa barabara ici, na Na aikari nĩ marahoya thirikari kũrĩkĩrĩria waki wa barabara icio. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui nĩ ahungurĩte matũũra-inĩ maya kũrĩa barabara ici ihutĩtie na agatũharĩria riboti ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩbandĩko gĩa kuonania waki wa barabara ya Mau Mau Lot 1A gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari County ya Kiambu, barabara ĩrĩa yarongoreirio kuma itũũra rĩa Gĩtuamba ũrorete Gĩthirioni na Kaga. No rĩu gĩbandĩko gĩkĩ kĩrorete kũhumbĩkwo nĩ ria rĩrĩa rĩmerete rĩgĩthiũrũrũkĩirie kĩonereria kĩa ihinda rĩrĩa aikari a gũkũ matũire metereire waki wa barabara ĩno wambĩrĩrie kuma rĩrĩa yarugũririo. Barabara ĩno nĩ ĩratũhĩngĩca mũno nĩ ũndũ wa rũkũngũ, tondũ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo yokire ĩkĩrũgama, rĩu gũtirĩ ngari ĩtĩkagĩra kũingĩra. Rĩu nduthi nĩcio itũteithagia, waga nduthi ũgathiĩ na magũrũ. Homa na gĩthũri rĩ itiratũreka. Gũkũ no Ngai ũtũnyitĩrĩire. Kwaura karĩma ke harĩa ta kamũrĩke ke hau ũguo kambatĩte, karĩma ke hau kambatĩte gũtiambatĩkaga, kaki kena haha cauri haha ũngĩthiĩ ũguo na thiĩ na nyambarĩ barĩa ona ũrigagwo gũkũ kana nĩ atongoria gũtakoragwo kana nĩ kĩ kana nĩ kuona makaciumu. Ndona rami harĩa yakinyĩ harĩa ĩkinyĩte rami rĩ, rami ĩkinyĩte Kagaa, barabara ĩyo kũngĩ nĩ mũgũnda no hande marigũ. Hau nĩho mũno, hau nĩho mũno kũmarũndathi kũmarũndathi agĩũkĩra ũgakĩmwĩra pole kahe ũndũ ũngĩ ũgĩkĩmwĩra kamwĩra onawe wagĩũkĩrĩte gũthurana mamu. No arũkĩruona ona no ũrarwĩrorera ndũngĩhota gũthiĩ handũ ĩ mũno ĩ wega biũ tau ndĩrona wona ndagũĩ na maithikiri kurĩte ngĩtihio guothe ũnjĩre nĩ atĩa rĩu. Mbica ĩno noyo itũũra rĩa Gĩthĩga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, aikari makiuga kũrĩa barabara ĩno ĩgereire kũihũire rũkũngũ ta rĩu kwarĩte na kwaura gũtigerekaga nĩ ndoro. Bwana Njenga nĩ atĩ tene tũroimaga na kũu ndroiga rũgũrũ ndroimaga Mombasa kana kũrĩa kũngĩ ngaigĩrwo harĩa hegwĩtwo Uplands ndĩrakora ngari haha hatirĩ ngari bara ĩno nĩ ta yatuĩkire terminated nĩ ũndũ ũrĩa ĩtuĩkĩte ĩthũkĩte yothe tondũ ndikwaria ta kurĩte. Where we are starting now, ndũngiuma Gĩthũngũri ũke gũkũ, ndũngiuma Gĩthũngũri ũthiĩ Uplands, ndũngiuma Gĩthũngũri ũgere kũndũ gũgwĩtwo ũthiĩ Limuru. Ma piũ piũ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, president arũngiĩ haha rĩu tũrĩ haha rĩu haha akiuga hii barabara hii inamalizika miezi 2, contractor ako hapa na ona rĩu gũtirĩ mũndũ tũrĩ tuona. Arĩa mokĩte rĩmwe magĩũka rĩmwe na no maturaga bara ĩno ya gũikũrũka Rũirũ macokire magĩthiĩ ona tũtiamenyire mathiĩ, makiuga mbeca nĩ ciathira. Mahaha tũrathiĩ nginyagia barabara-inĩ ya Kanyenye-inĩ no nĩguo barabara yatigirwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari maritũhĩrwo nĩ mũrigo maita merĩ makĩria rĩrĩa maraumĩria magetha mao wa gũkua magetha na wa kũrĩa maragerera. Twĩ hakuhĩ kũhingĩrĩrio na gũkũ ona angĩ nĩmaremwo nĩ kumagara makona kaba maikare mĩciĩ tondũ gũtirĩ njĩra. Mangĩcoka gũthiĩ njĩra ĩngĩ no magerere njĩra ya Wanjerere kana ya Karurumo na nĩ ndaihu na angĩ nĩ andũ akũrũ rĩu no mathire magũrũ tondũ gũtirĩ ngari ĩngĩ makua kana nduthi. Gũkũ gwitũ tũtirĩ ngari tũkuagwo nĩ nduthi, ũguo kinya andũ a nduthi rĩu nĩmaregete gũka mĩena ĩno. Tondũ tũrakua na ng'ong'o tũgathiĩ kũndũ kũnene, rori cia macani igathiĩ kũndũ kũraihu, tũkarara macenta to matiragĩrĩka. Rĩu ithuĩ nĩtwagĩte thayũ. Thengia wa moritũ marĩa mũingĩ ũragerera kwĩna mũhuhu atĩ kwaya gũkorwo kwĩna mbeca ireherio cia gwaka barabara ici nĩguo ithiĩ igake barabara kũndũ kũngĩ, mũhuhu ũrĩa ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria makĩria arĩa barabara cia kũrĩa marũgamĩrĩire ihutĩtio. Kwĩna rumors irauga atĩ mbeca iria twĩnacio thĩinĩ wa contract iria ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ hena mũbango wa reallocation. Niĩ haha nĩho ingĩthaitha mũgathe witũ president witũ ndĩmũthaithe biũ. Onire budget ya gũkũ ĩkĩarĩrĩrio Gũgatuĩka barabara cia Murang'a twĩkĩrĩirwo 4.1 billion na cia Kitui nĩ 341 million. Andũ acio makanjia kũnegena tũrutĩrwo mbeca. Mũcemanio ũcio nĩ mwathengeirio mbeca, ngĩrũgama ngiuga mũririkane ndĩ women rep wa Murang'a, mũgerie kũhutia ciringi. Itangĩarĩ hau kũngĩathire atĩa? Rĩu mũnjĩre nyume thirikari-inĩ mũbangagĩrwo mũtarĩ hoi. Ta nĩ ndakorire contractor oimĩte site na project ĩyo rĩu ngĩkĩambia kũrora kũrĩa ĩkinyĩte, tondũ no nginya tũteithie andũ aitũ, na mũno mũno nĩ andũ a wodi ya Gĩthibokoni na pati ĩmwe ya Gĩtuamba kũrĩa Mũcakai na Matara. Na njuge atĩ tũtikenete ona hanini nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari na contractor marekereirie barabara icio ihinda inene. Na njuge niĩ nĩ ngoretwo ngĩoya ikinya rĩa gwetha mũtongoria wa bũrũri na ngamwĩra ũhoro wa Mau Mau Road ihinda mahinda mahinda maingĩ mũno, na nĩ akoretwo agĩtwĩra atĩ contractor nĩ mekũrĩhwo nĩguo macoke site gwaka bara. No nyende gũ confirm atĩ contractor nĩ marĩhĩtwo thirĩ ũrĩa marĩ naguo ũrĩa watũmĩte moime, na contractor wa gwitũ Mau Mau Road 1B nĩwe araka kũrĩa Kanda Komũ gũthiĩ kũrĩa Gatei, na njuge atĩ contractor ũcio nowe ũragĩcoka akaringa kũrĩa Gakoe na akaringa kũrĩa Matara. Njuge nĩ ndĩkĩtie gũ confirm atĩ thaa ici araka bara mwena wa Rari kũrĩa bara ĩyo yumĩte, na yarĩkia Rari nĩ njarĩtie na engineers makanjĩra arĩkia Rari nĩguo ekũringa hena pati nini ya Gatundu South ĩgwĩkĩrwo rami. Twĩna itanya atĩ mweri ũyũ kinya mweri wa kana kana wa gatano, mweri wa gatatũ kana wa kana, andũ othe contractors megũkorwo macokete site. Harĩa bara itũ harĩa tũhutĩtio nĩ Mau Mau kuma na kũrĩa Rari, tũkagera harĩa Wangũi tũgoka ũguo, tũkagera Gĩthiũrũrĩ, tũgoka Gathirwo Gĩthiũrũrĩ ũguo, arabu ĩkaumĩra mũndũ ora haha handũ hetagwo Cekeinĩ, acoka ĩgathiĩ kũrĩa kwa Karangi, ĩgaikũrũka ũguo ĩkaumĩra Gacarage, ĩgacoka ĩkagera harĩa Ũndũci, Kuri, Wanũgũ, Kanda Komũ, rĩu ĩgathiĩ north, ĩgathiĩ ũguo all the way nginya Gakoe. Contractor ũrĩa wĩ hau ũrĩa umĩte na kũrĩa Rari ndonire nĩ acokire site, koguo twetereire akinye rĩu mwena ũyũ witũ wa Gatundu South. Na andũ acio me kũrĩa kwa ministry kana kũrĩa gwa Kenya, no nyende kuga gũkorwo hihi nĩma nĩ rumors ti ũhoro wa ma, tondũ contractor angĩhĩtia amove rĩngĩ ĩno bara nĩ yarũgama. Thĩna ũrĩa tũgerete ũrĩa ũrona haha kuma mweri wa ĩtano last year, andũ aya makoretwo me patient in another level. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara George Kariuki, waki nĩ ũgũcokereria kũrĩa ũtambĩrĩirie. No nyende kwĩra a Kenya atĩ barabara nyingĩ nĩ njũĩ hena mũbango wa president wa enaguo wa gũcokia contractors itũ arĩa matakũrĩ site nĩgetha macoke mathiĩ na mbere na gũthondeka barabara cia Mau Mau. Na kuona thikũ no irathiĩ na mbere na mĩena mĩingĩ nĩ ĩrĩa arĩa mahetwo kandarathi cia gwaka barabara ĩno maigĩte mĩro thĩ, mũingĩ ũrĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro gĩkĩ gwĩthema ciĩranĩro ciayo kũhũthĩrwo rĩngĩ gwĩka kambĩini gĩthurano kĩrĩa gĩtigĩtie mĩeri 30 gĩtabanio. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũũra rĩa Gĩthĩga na rĩa Gĩtiha na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri na kĩa Rari, na rĩu ikari maroria thirikari korwo barabara ici cia Mau Mau ciahana ta ĩno no makorwo magĩkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa president wa kana Uhuru Kenyatta arĩ nakĩo gĩa kũhũthia mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra barabara na mũno makĩria hoka maũndũ megiĩ ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio Njega Mbui nĩ kũhungura matũra mau mahutĩtio nĩ barabara ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkũhũmũka hanini tu nĩ tũracokera na mohoro megiĩ mĩthako.